Mbũtũ ya borithi na wathani wa matura nĩ ihetwo hinya wa kũgacĩrithia watho ũrĩa wĩrĩgĩte kũgathĩkwo wĩgiĩ utemi wa miti na ucini wa makara gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩaria hĩndĩ ya kũrugũria ũhandi wa mĩũngũrwa ya miti ĩrĩa ĩhandĩtwo mũgũnda-inĩ wa thukuru ya njira ya Ruhonge, Matiang'i hamwe na aruna ake Kerieko Tobiko wa marĩa matũrigicĩirie na Margaret Kobia wa mbeũ njĩthĩ na ũruti wa wĩra wa mũingĩ maugĩte atĩ honge ciothe cia thirikari nĩ ikũnyitanĩra nĩguo gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ wahanda mĩtĩ na gũkinyanĩria gĩcunjĩ gĩa 10% kĩa mĩtitũ mbere ya mwaka wa 2022. And CS Matiang'i and CS Kobia are ahead of the pack. Chiefs and assistant chiefs who allow logging to happen in their respective areas of jurisdiction will explain to us. Masifu na anyinyi ao nimerĩirwo gutugwo harĩ arĩa mekuruta wĩra wao wega wa uhandi na umenyereri wa mĩtĩ matũra-inĩ thutha wao kũheo ũigĩrĩrĩki wa gũkinyanĩria watho ũcio icigo-inĩ iria marũgamĩrĩire. Tondũ cifu no ũrĩmenyaga itũra na horo ũcio ndĩretagĩra atĩ atongoria kuma Nairobi kana kũrĩa kũngĩ gũka kũrora ũhoro wa mĩtĩ. No watho ũcio ũrĩ oho thĩinĩ wa Cap 128 ya Chiefs Act atĩ ũgĩtema mũtĩ ũheo marũa nĩ cifu. Eka 250 nicio ithũkĩtio nĩ andũ eendi arĩa macinaga makara na gũtema mĩtĩ matarĩ na rũtha, na koguo ũnyitanĩri wa honge ciothe cia thirikari harĩ gũtigĩrĩra nĩ mahanda mĩtĩ nĩguo wĩrĩgĩrĩirwo nĩ ũgũcokia gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.